yothe ya mititu wigiriki riu ugithukirwo ruhonge rwa kuramata mititu KFS akiaria wabici-ini nene ya KFS icera-ini riake ria mbere Barasa oigite no nginyagia ruhonge rwa KFS runganie mbeca cia mahuthiro maruo niguo ruhote kwirugamirira. Gitawa Wanjiko niwe wina riboti ino. Minista mweru wa mititu na maria maturigicĩirie Ndagĩtarĩ Deborah Barasa ni atamburukitie kioneki giake gia kugacĩrithia ministry no ira oigite ni gĩtugĩ gĩa bata harĩ ũkũria na gũtheremia ũtonga wa bũrũri. Akiaria hĩndĩ icera rĩake wabici-inĩ nene cia rũhonge rwa mititu KFS, Barasa ni oigire mamwe ma maũndũ marĩa arenda gũkinyanĩria ni gũtigĩrĩra rũhonge rwa kũramata mititu KFS ni rwĩrũgamia kĩmũhuko mũgarũ na ihinda rĩrĩ. Strategies that need to be incorporated, how we move forward to ensure that we are having internal resources as a ministry in order to be self-sufficient. And this includes incorporating payments through the e-citizen platform in the various areas that we had discussed. Na gũkinyanĩria ũndũ ũyũ, Barasa nĩ arũgamĩte ikundi cia kũramata mĩtitũ gwata andũ kĩũmbe kũnganagia mbeca mĩhang'o-inĩ yothe mũtitũ-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtigĩirwo KFS. I challenge the service to innovate and develop robust internal revenue generation strategies. This may involve exploring forest-based enterprises, ecotourism, carbon credits, and or forming a strategic partnership. Ikundi citiganĩte guothe bũrũri-inĩ cikoretwo cikĩheana motungata ma ũtwarithia wa mĩithikiri, mbarathi, mĩthako ĩtiganĩte, mambura matiganĩte gatagatĩ ka maũndũ mangĩ na kũngania mamirioni ma mbeca. Gũkũ KFS ĩkĩrĩkana yonaga o gacunjĩ kanini ka mbeca iria ciũnganagio. It's time to create a financially self-sufficient KFS that can fulfill its obligations and maintain operations even amidst fiscal challenges. Njĩra ĩngĩ ya kwambatĩria ũngania wa kĩgĩna rũhonge-inĩ rũrũ nĩ kũhũrana na ungumania. Are fully committed to eradicating malpractice and ensuring that our officer found engaging in unethical or illegal activities are held accountable. I call upon KFS leadership to set a strong example and establish integrity as the cornerstone of forestry operations in our country. Cioneki ingĩ cia Barasa no waki wa nyũmba cia raithi cia arangĩri a mĩtitũ na maabitha angĩ, kwambatĩrio ngathĩ kwa maabitha arĩa materĩga kwambatĩrio na ũhandi wa mĩtĩ bilioni 15. Acting positions of which I've instructed the board to ensure that they expedite the process of confirming the staff into permanent and pensionable positions. Kameme TV gĩkũhe ũhoro Gĩtaũ wa Wanjikũ. Okay. Na minista wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen ni endekithĩtie gũtabanirio mogarũrũku kwa watho ũrĩa ũmbĩte rũhonge rwa kũnyabara mĩrutĩre ya wĩra ya maabitha a borithi IPOA nĩguo kũhe rũhonge rũrũ hinya wa kũnyabaraga maabitha a borithi a mĩtitũ KFS na aruna ao a KWS. Akiaria hĩndĩ ĩrĩa egwĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri wa bũrũri, Murkomen augĩte ũndũ ũyũ nĩguo ũngĩhotithia gũthingatithia wĩigĩrĩrĩku wa maabitha a honge ici cierĩ nĩguo kũrũmĩrĩra ciĩko cia ica ikuhĩ kũrĩa makuruhanĩtio na kũnyarira mũingĩ mũgarũ na watho. Mwaura Wagunya nĩ mwandĩki witũ na niwe wĩna riboti ĩno. Ciĩko cia maabitha borithi a KFS ũndũ ũmwe na aruna wa KWS kũnyarira mũingĩ ikoretwo ciongererekete na gĩkĩro kĩnene ica-inĩ ikuhĩ, kũrĩa rĩu cionekete kũraraka thirikari ĩrĩa ĩthugundĩte mũbango wa gwetha njĩra cia ũrĩa mĩrutĩre ya wĩra ya honge ici cierĩ ĩrĩ nyabaragwo nĩguo gũtigĩrĩra irĩ na ũigĩrĩrĩki. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen ũrĩa ũgwĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri wa bũrũri athingatire ambunge gwĩka mĩtũkĩ na gũtabanĩria mogarũrũku watho ũrĩa ũmbĩte rũhonge rwa kũnyabara ũruti wĩra wa maabitha a borithi rwa IPOA na kũrwongerera hinya wa kũnyabaraga honge cia KFS na KWS. And at time these gun holders, including the game rangers, they become a militia of governors. In fact, in my own county, it is almost akin to that. It's an issue that we may bring to attention very soon. They don't report to any command of the police. There is no reason, in my opinion, why this committee cannot propose an amendment to the IPOA Act to include all the armed, as long as not the Kenya Defence Forces, these all other armed agencies or institutions in the country,
to come under the IPOA oversight. Mũrũgamo ũyũ wa Murkomen umanĩte na ciĩko cia ica ikuhĩ kũrĩa maabitha KWS makuruhanĩtio na gũtharĩkĩra Kenya icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Wa ica ikuhĩ harĩ kũragwo kwa Isaac Abdura mweri-inĩ wa Dithemba mwaka mũhĩtũku kũrĩa maabitha KWS arĩa matabanagia mĩhang'o ya kũhamũrithia mahiũ na arĩithia rũriĩ-inĩ rwa nyamũ rwa Savo East mageririe kũmũikia ngono no ĩndĩ ndũgamano ĩkĩyumĩria kũrĩa Abdura ahũrirwo rithathi na akĩũragwo. For 23 people against one person. I think it's an armed individual. So in the presence of his family, I think it is a matter of justice and we must be able to follow. I can give assurance to the public that in the fullness of time, this person will be charged. There is no escape route. Somebody somewhere will be charged. The same way I gave the same undertaking on the case of Nakuru. Which was also involved in KWS. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ Murkomen nĩeranĩire gũgatamania riboti ĩgiĩ kũra kwa Brian Odhiambo ũrĩa wĩrĩkanĩte gũkorwo atharĩkĩirwo nĩ maabitha KWS rũriĩ-inĩ rwa nyamũ rwa Naikuru. Ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 yũkĩte akĩhĩtano nginya arĩa othe makuruhanĩtio na ciĩko ici mang'ethanĩrwo nao kĩwatho. I don't think there is a room for cover up because what's all remaining is the ballistic report. Which is very crucial. Which is very crucial, and it's not going anywhere because you can't hide anymore. There's nothing to hide. You have the spent cartridges, you have the process being undertaken by DCI. But hopefully, in those 3 months, both the case of Nakuru and the one for Tana River will have gone to court. Igũrũ rĩo Murkomen nĩathingatĩte atongoria gũthomithia mũingĩ wa bũrũri bata wa gũikara marĩ cemba kumana na ikundi cia kwendia andũ mabũrũri-inĩ ma nanja. Igũkũ akĩranĩra mũbango wa kũmba gĩkundi kĩa mwanya kĩa maabitha borithi arĩa marĩng'ethanagĩra na ciĩko ici cia wendia wa andũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya. Na tukimulika riboti ĩngĩ, aikari a itũra rĩa Pesi Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ matabanĩtie mũrũrũngano magĩteta nĩ gũthũka gwa barabara ya Gaterero gũthiĩ Pesi ĩrĩa ĩnyitithanĩtie wadi ya Shamata, makiuga ĩkoretwo na mĩtino mĩingĩ na thĩna mũnene rĩrĩa maraumĩria magetha. Mũtumia ũmwe aciarĩire mwana barabara-inĩ thutha wa ngari ĩrĩa yamũtwaraga thibitarĩ gũkwama ndoro-inĩ, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ wa gĩconoko ta ũrĩa Wangũi wa Mũirũrĩ aratarĩria. Aya nĩ aikari a itũra rĩa Pesi Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua makĩrũrũngana kũmenereria gũthũka gwa barabara ya Gaterero gũthiĩ Pesi, Masto na Kariamu ĩrĩa ĩnyitithanĩtie wadi ya Shamata. Maiyũirwo nĩ matũkũya nĩ mahingire barabara ĩrĩa ĩnyitithanĩtie matũra ma Gaterero, Pesi, Masto na Kariamu, makĩũria mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ eke mĩtũkĩ na mathondekere barabara ĩno, amu barabara ĩno yatuĩkire ngari ya kambeini hĩndĩ ya ithurano, no mathurwo maticokagia makinya na thutha kũmĩthondeka. Barabara hata rais alipitia hii barabara na nikamuuliza kama ameona hapa kwani, na akasema akiingia kama rais ataanza na hii barabara. Udanganyifu mtupu. Na mwambie sisi hatutaki udanganyifu huyu ako naye. Twete muhaici atũthondekere barabara ĩno na ona ndonekaga o kĩrĩa gĩtũheni nĩ ũthondeka barabara na gĩcoka akĩũra na rutwa muona ona maina rais ka siasa haha mokire makiuga atĩ barabara ĩno nĩ magwĩkĩra rami no gũtirĩ macoka ona twĩtwacoka kũmona rĩngĩ. Koguo mume Nairobi moke gũkũ macinani moke mone mathĩna matũrahĩtũkĩra. Maugĩte nĩ mathĩnĩkĩte kwa ihinda kuona ona mĩtino ĩhanĩkaga kwa wĩingĩ na makĩria rĩrĩa maraumĩria indo cia kwendia kuma mĩgũnda-inĩ yao makĩitwara thoko, makiuga thikũ nini hĩtũku kũrĩ mũtumia waciarĩire barabara thutha wa ngari ĩrĩa yamũtwaraga thibitarĩ gũkwama ndoro-inĩ. Tunapitia shida mingi sana. Hatuwezi tukapeleka mazao yetu. Tuna masiwa, tuna viazi, tuna boga, tuna mahindi, lakini barabara ni bovu kabisa. Hii inakaa kama shamba. Rais alisema kitu ya kwanza wakati alikuwa anakuja kuomba kura hapa, akasema kwamba anajua barabara mbili kwenye Biblia. Akasema anajua barabara moja ya kwenda mbinguni, ingine ya kwa shetani, na akasema ya tatu ni ya Gaterero Pesi. Na akasema nikiweka Biblia chini hivi barabara yenu itakuwa na lami. Nĩ cikoretwo cigĩũka cigakwama gũkũ na mĩrigo ĩrĩa tũrĩmaga gũkũ Bethi ĩgatuĩka ndĩrakinya
igoka ringi ngari cigathukira bara na maundu mangi maingi. Andu arwaru ni marateseka muno, gukaga nginya means cia kumatwara thibitari. Atwarithia a bodaboda mwena uyu ni mataririe uria fikifiki ciao ithukaga kaingi ni guthuka gwa barabara ino, makiuga riu biacara yao ni thararite kuona athii ni maretigira kuguithio. Ha nigetha tutware iria ritu na nikio tumerie barabara ino turi arakaru tugeretie gukinyira mubunge na ni aremetwo ni barabara ino twahoire mheshimiwa Ruben Gitau barabara ino atuthondekere ayuka ita mahiga haya rugongo na ndeto icio cikirehe thina muno riu tumerie barabara ino muthi tukienda haki itu tumenye mubunge Gachagua atuthondekere na meguku ri ni maremetwo kuruta waru ciao cithi na guku kianda na ikuo thoko ikiri atimia ni mauntikira mako maguru andu andu thimauntikira ku maguru makahuthira mbeca nyingi na mathorikithia nduthi ciao. Riu twenda kwira Gachagua atiriri tutienda tuthondeke rami tondu angihota tondu twitire mahiga na turi atiriri milioni 200 maria huthite mwaka uyu ri miaka yo iri ri aturi cutite wira uriku. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri. Na tukihoka ati thirikari ya mwena ucio ni gukorwo igitangikira ndeto iyo. Ciumia igiri thutha wa bara gututhuka kanitha-ini umwe itura-ini ria Opapo gicigo-ini kia Rongo kaunti-ini ya Migori kurumiriria kiria kirerikana kanitha uyu urarutana mathomo mogomu. Andu eri ni makuite kumana na nguraro iria matungirio thutha wao kurega guthie thibitari kwamukira urigiti. Kurerikana area ya maugite witikio wao ndumetikiritie gwetha motungata ma urigitani na kuringana na amemba family cia area ya kanitha uyu ukoretwo ugithomithania mathomo mogomu guku ikihoya thirikari gutashukiria ikinya arihio atongoria a kanitha ucio. Persons in this church ambao wengi wanachukuliwa hospitali waende wafanyiwe uchunguzi, alafu kesho ndio tutapanga the way forward. But so far hii mahali ambapo tuko itachungwa leo kwa ile mahali ambayo iko hapa ndani. Kuanzia leo usiku kutakuwa na ulinzi wa kutosha. Kweli ningesema kwamba kuna watu wawili ambao wamepoteza maisha, lakini chanzo cha kupoteza maisha hatuwezi kusema sahihi because of the postmortem. So tutangojea mpaka postmortem ifanywe ndio tujue nini kimefanya wakapoteza maisha. Actually hao walimpatia ruhusa ya kuja nyumbani, it was a sick leave, na akapelekwa hospitali inaitwa St. Elizabeth, na hawa watu wa kanisa hili walikuja wakamuiba kutoka kwa hospitali ambayo iko pande ya kwetu. So vile walimuiba tukaripoti, tuko na OB number ya Chiga police station mahali tulipiga ripoti, lakini baadaye tukajaribu hata kutafuta huku wakamficha. Kosa tufanye namna gani? Sisi tunataka kijana ya ndugu yetu na mtoto na mwanamke tuende nyumbani tukasike maiti yetu, tufanye kimila yetu ya Kijaluo. Na huzuni juu amezikwa kama mbwa. Lakini leo hii tunataka haki yetu. Hata kama ni mwili, tutoe mwili tuende tukazike nyumbani kama Wajaluo. Tuko na vimila vyetu vile tunafanyanga. Juu ako na mtoto, ako na bibi. Tulijaribu kutafuta kuchunguza mtoto amezikwa wapi, alikufa wapi, na hatukuweza kupata. Sasa hapa tunakuja kutoa mwili miwili ambapo tumeambiwa ya kwamba wamezikwa hapo katika hiyo kanisa. Tunazidi kuuliza, mbona serikali wananyamaza kimya? Kwa nini serikali ya hapa imenyamaza kimya? Ili hali hii jambo ni jambo linatendeka not far away from the government station, less than a kilometer, na kanisa hili liko hapa karibu, na watu wanazikwa hapo pasipo na kujua, pasipo na kuuliza, and they are just silent there. Riboti ya kumakania muno makiria. Gatho ni guthie na mbere gutwarana hamwe na ithwe. Reke tuhumuke o ringi wona twacokereria twina riboti makiria ari ni hamwe na maria tukuhariirie iharu-ini citu. Yo fam, it's that time again. Finals. Oh yeah. Go TV. Let's go. Finals. Go TV.